rekei twetane na ore no mwana kio nake ni umwitanire nawe mukitanire hatiri undu tanganja no tukwita nawe ni ndina mundu kuoneka wina mundu na twana tutigitaragwo kamwe twiri tutatu no ndukiyagitie no gicokio riko tondu baba Kigotho ndari ho guka kumba angi ni arikirie kumba Adamu na Hawa nagi tuwe uhoti wa procreation kana uhoti wa gwiciara koguo o mundu eke kaundu twihurirwo kisi tuitwo ni rurimi mirengeti-ini iri uhoro ke tugie na uhoro wa gugitana na iguru ithathaia ngai kirumenya kiroruma nyambo riu ri atoiga arake batihota gwitiria matihota gwitiria magerio turi andu ethe turakura tutingetiria magerio kwaria na magerio nimo macio maratwikirira wathi waria na muhiki uyu handu akwire ma area ethe-ini wa ngoro yake na nindi matariria ndimere kiugo maitu kiaumire na uhoro wa kuga maitu kana ma area ethe-ini wa mutumia uguo na njira nguhi kuga kairetu gaka tondu no gagetwo maitu nikagerie muno ma area kenayo thiini wako ri gatigakihingica mwanake ucio urungarite taitimu atuike wa gukiurira uguo ta mirio yake na gutire hotu njathiki no nginya hune ona kana gaku na twana twaku na mukaguo no nginya ungituika wa kumuhe kiria arenda na nigetha wa mutuma agakuigua kari tugikio kaundu nigetha tukigia andu aya gutiri uthuire tigakiaga tunganie ndungu na njeke tumambeta turathi tukorania na magetha tukiinuka Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya uyu witu wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ni mwihoko wakwa ati ni uthite na mbokoro ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na ugathi na mbokoro ukiona wega wa Ngai thiini wa motungata maria ukoragwo winamo tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha ugakorwo ukiona miturire ukoragwo ihana uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mkoa wa Stanleys Haven kaunti ya Murang'a itura ria Mukuyu kundu ungiuka nigetha ukorwo gikenera uturo waku mana wagonoro mothe irio cia mithemba ro yothe kundu ngeta guthi na mbokoro ugithie na mbokoro githerema thiini wa maundu maku koguo woka wina family yaku ni ukota ku relax wega guku kwina swimming pool kwina kundu gwa ciana kwina kundu ungirehe magongona maku mothe irio cia mihiriga yothe woka moko-ini wa Stanleys Haven macuri maundu mamwe mari ukorwo kiamukira no macere nigetha ukorwo kimenya maundu matukwira kani mama no igwite rugano rwake na rugano rwake ni rwa mwanya muno na nitumuonete ona nenda-ini ciake etagwo Kenda ni arahoithirie mahoya maratukenia na njira nene muno na aragia na ngumo we kahinda kanene muno tukwenda kumunyita ugeni nake tukorwo tukigua party yake ya maundu meri matatu na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni gutwana hamwe na ithi thiini wa rugano rwitu ra muthenya umuthi karibu sana thank you tugakunyita ugeni o turia ngwirire mugeni witu ra twetereire muno etagwo Kenda ni we uyu ngeithia ni thayu ni kirumenya hapo karibu sana wambe ni gukwira congratulations ni tondu wa uri uragitrendire na uragituika gukorwo kimenyekana kitombe tukuria atiri ni hindi wa rekondagwo no mbere tugeithite ni wecirege ni gutrendi ni kumenyekana bururi wothe ndieciragia ngumo ni guthie na rate ya iguru uguo no ni ndikitie kumenya ngumo ndeigana mwene tondu ona nie ndirageithio kinya ni andu itoi ndageria kumarora ngoguo ndamacuthiriria uguo ndamaikia maithongona kweli ni marakenio ni nie na magakenio ni kiria kihande thiini wakwa ni kwenda ugeithie mwiroreri witu ratwirora guku kwa Ngugi wa Karanja MC TV no gitamburukie wega nigetha makumenye kumenyeka ti kuriga na ngumo njega ri bata ndaririe njuge mbugu ya Ngai no yanjagia mwano rekei tugie na ihinda ria gwita baba Kigotho ucio uikaraga hitho-ini tondu nowe ui maria mari ngoro-ini citu na newe utukinyitie haha na njira ya gutuhe kiheo giki kia muoyo rekei tugie na ihinda ria gwita baba Kigotho Baba Kigotho we uturaga muoyo no tuonekanagira mahinda-ini mari mothe nituo kanyariri-ini ciaku twi guku Stanleys Haven Murang'a Murungu mwenetha tugigucokeria ngatho ni undu wokaru waku ona thumbi njega utuhumbite thiini wa ngoro citu ukareka baba wa matu-ini nduike wa kumenyekana na kugia igweta rinenema ngatuika wa gwitikirika thiini wa mukawa uyu ni ndagucokeria ngatho na ndakuria we ithe wa ruriri witikire tu gutuona ngoro citu na meciria-ini maitu na nigetha tutuike a kuhigania na tutuike a kunorana wega na nigetha ruriri rutikae kuhuka tugerie gutiranirira na uhoro uyu mwega na uhoro wa mandiko maku matheru o tukirucokagia mukaro kumenyeka ti kuriga ngumo njega ri bata na gutire mundu uthuire kuigua uhoro uyu mwega na ni ukinyanagirio na ndutano na tondu ugi ni ndutano reke maundu maria mothe tukwaria reke maundu maria tugukorwo tugicenjania meciria utuike wa kuingirira uhoro uyu na nigetha maundu maitu mothe matuike ma
wa kwagirira tuonekanire no tuteithie gukorwo twina itio mundu na uria ungi tondu gitio ni ndua no etahitagia kiunguyu na ni tutheretie ngoro citu na meciria maitu nigetha utuike wa gutwariria utuike wa gutuhe maundu mega ngoro-ini citu tondu rwambo rumwe rutiambaga njua uguo tugukuhoya nama witikire gutuiguira tha gutwenda muno muno makiria utuikaririe curire ya kirima gia Kirinyaga na nigetha tutuike a kumenyekana tutuike a kuhunjia ngumo ino njega makiria kunyitirira ruriri ona uhoro wa gutheremia ngumo ya mawiko maku ta maria unjikiire gituonekanire tuike wega ni twiriragiria muno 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 muturire-ini tugaka manjogu tuikarire njege muruthi utuike muira na muruthi ugie na uhoro wa kumenya ati ni uhonokanagia tondu guo mwene ni muruthi wa githaka na niguo kingi githaka-ini na ni tuwi wega uriaga nyama na ndungihonokia thwariga ya weru ungikinya ni uhoro wa kuhuta tondu ni mamuruthi uriaga nyama nduriaga nyeki uguo ni twakuhoya utuonekanire tugithie na mbere na conversation kana tugithie na mbere na kwaraniria na tugithie na mbere na gutara ruriri na tugithie na mbere na kurukiria na nigetha rucoke mukaro tondu uhoro wa mani ati maundu mothe ni magiriire gwikwo na njira ya mutaratara ona ni twageire guthikanagiriria tondu tuturaga tukinyanagiria uhoro uyu no uhoro wa gukorwo ati ni turaruta kiria kiri ngoro-ini tondu ngoro ni githima kia umenyo na ngoro ni rutaga maundu maingi na mega tugagituika aheani a kirira kiria utuhete na wikirite ngoro-ini citu nigetha gituike gia kuiguika ni nduriri ciothe thai thathaia ngai thathaia ngai thai kiroruma nyambo kirome nyambo riu ri ona twanamba guthie nigetha twanamba gutuhe ndeto ciaku ni ndaigua iga baba Kigotho kwina andu mangiuga ni ureta ngai Kigotho ramwita Kigotho niki ritwa riri ritagwo kana ritwa riri etagwo ucio wi uhitho-ini witagwo Kigotho ritwa riri Kigotho nie ngiritaura kuringana na ugi uria o ucio Kigotho ahete ni kuga Kigotho niwe muogothori na niwe wogothoraga maria maturigicite agatwikira uhoro mwega thiini witu na nigetha tugatuika a kuheana na njira ya mana ya waragania kuringana na uria mundu ataukagwo ni Kigotho wake kana ni nyene kana ni nduire o uria ungimwita bata ni ukorwo wina uma na uria uramwita na uria mwitainwo nake tondu uhoro uyu unginyeire na njira ya gukorwo ti guthomithio ni uhoro wa kuma thiini wakwa na tinie ndikirite ni ucio njitaga baba Kigotho kana nyene kana nduire. Okay, Kigotho ni kuga ni ngai wogothaga na akogothora ni ngai wogothaga na akogothora maria maturigicite tondu ni maingi muno maturigicite kuringana na uria andu marathie matiganiirie unduire ngai wa Gikuyu na niwe nduire koguo ni wa kuogotha na kuogothora ni wa kuogotha na kuogothora. Okay, watwira hena kundu bagwete thiini wa conversation yaku iga atiriri maundu maya ri ni guka mokaga hita tutarie hihi ri watie kumenya atia maundu maya muimite na kumutu ni kiriro we umathite kana maundu mimaga na thiini reke njuge maundu maya ni ta manyumaga na thiini ona ngithikagiriria mwena uyu no ri ungi ngakorwo makauma na hinya muingi muno thiini wakwa ngagituika tondu ni ngikoretwo ngimathia uhoro wa ugi na ngimathia na ngiceranga na athuri magiikangitie matuku ona atumia no ndimaceragira ngakorwo thiini wa maundu maria umaranjira monaga na haria kabere ngahota kumataura na njira ya uria baba Kigotho arandeithia na nikio uraigua ngihuthira kinya nie ndicietaga thimo ndicietaga mbugu tondu ni mbugu ona mandiko ma baba Kigotho ni moigite ungithoma thiini wa ibuku ria thimo 16 haria 33 ni liugite mbugu guitwo ni citagwo ruwa-ini indi woni wacio wothe umaga kuri Jehova na Jehova niwe ndireta baba Kigotho. Kwina andu mangiuga ati we wi unduire-ini no ndure ukristiano-ini hi we wi mukristiano kana wi mundu wa unduire ngicokia kiuria kiu ni thengiu muno ni kiuria kiu na nie reke njuge ndugameire unduire-ini na ngarugamira ukristiano-ini maundu macio meri me thiini wakwa. Okay, riu kuringana nawe uguo ri ni uri family nie family reke njuge ndikoretwo ndina family na ni ngoretwo ngihoya baba Kigotho muno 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 andeithie ndigwatire o umwe tu tondu urugari ndingenda uthire mwiri itegwatire na itarehete wengere thi na ngigweta wengere ni aria mureta matuko maya ciana ni riu nguragerio kumenya ni baba Kigotho ati ni ndimetaga ciana na kumeta ciana nduhititie ni ndimetaga wengere uguo baba Kigotho korwo anjiguira tha anengererio umwe tu tondu ni ngeragia gutukania ndungu na njeke mwaki wakane tondu matingikingora nyumba no tugagituika akuranwo tondu uria ndiramera no uria o marathikiriria no uria nie maranjira tugatuika akuranwo tondu ndingikienda mandute wega-ini wa baba Kigotho ati nigetha tuturanie nao ngatuika wa kwaga muoyo wa tene na tene. Riu na kiuri ni atiriri ni uri wakorwo uhikanitie hindi ingi reke njuge ni ndanahikania kwa ihinda
rĩtarĩ rĩthiangu mũno na kana mwaka ũtarĩ mũthiangu mũno, no nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre na mĩikaranĩrie nĩ ũndũ wa reke tuge ũhoro wa gũkorwo hinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca na kĩmũhuko. Na rĩu mũtũrĩre ũrĩa wĩ kuo ndĩraigua andũ makiuga atĩ mbeca ciĩna hinya mũingĩ mũno, ũguo ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ona ũngĩgeria gũita mbũgũ iria ũngĩkorwo ũhotithĩtio nĩ Mwene Nyaga kana nĩ baba Kĩgotho, no ũrutire wĩra mũnene mũno wa kwĩra baba Kĩgotho akũhorererie ũrĩa mwĩnake, ambe amenye mbeca ticio mũico wa maũndũ mothe na ticio ciĩkagĩra mũndũ maũndũ mothe. Mbeca nĩ gũka ciũkaga, na tondũ ningĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ ũrakũra, makagĩa na ũhoro wa kwaga gũkorwo mena ũkirĩrĩria ũũ atĩ nĩ tũgwetha tondũ gũtikĩrĩ hĩndĩ ũngĩkiuga ũtonge na rũciũ, njoka narua ĩthiraga ona narua. Rĩu rĩ hena mahoya ũrahoithirio ũroiga atĩrĩrĩ, ũroiga Mwene Nyaga amũrehere andũ aya mũhũragwo kici mũgaitwo nĩ rũrĩmĩ, ũigaga atĩa? Rĩu ngĩenda gũtaũra ũhoro ũcio wa gũitwo nĩ rũrĩmĩ rĩ, ũhoro wa gũitwo nĩ rũrĩmĩ nĩ wendo ũgakĩrĩria thĩinĩ wa mũciĩ, kinya andũ a itũra kana bũrũri kana thĩ ĩno yothe makeriragĩria kamũciĩ kanyu. To nginya andũ macenjanie nĩmĩ atĩ nĩgetha moneke nĩ marahũrana kici magaitwo nĩ rũrĩmĩ. Ũhoro ũrĩa mũraranĩria na mwendwa waku gũtuĩkaga ĩyo nĩ nyama ĩrĩa ĩkoragwo ĩhoreru mũno na ĩtarĩ ihĩndĩ. Agũthikĩrĩria nawe ũkamũthikĩrĩria, wamwarĩria agagũthikĩrĩria nake akwarĩria ũkamũthikĩrĩria, mũgagĩetha kĩhonia kĩa mũtũrĩre. Kũu nĩkuo kũhũrana kici na njĩra ĩrĩa njega, gũgatũma mũndũ aitwo nĩ rũrĩmĩ, tondũ ũgũtiga mũtumia waku akenete nake agũtige ũkenete, na no mũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa kũnyitanĩra kĩmũtũrĩre. Mwetereirie ũhoro ũyũ mwega, mwetereirie ũhoro ũyũ mwega, tondũ ũhoro ũyũ mwega hĩndĩ ĩrĩa mwahũrana kici mũgaitwo nĩ rũrĩmĩ, ũguo nĩ kwenda kuga atĩ harĩ gĩko mweka gĩetĩkĩrĩka nĩ baba Kĩgotho, nake baba Kĩgotho mũgũnda ũcio mwahanda tondũ wĩna ũigũ no nginya ũkarehe maciaro mega. Rĩu tũreke ngũrie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩenda mũndũ hana atĩa, ũngĩenda baba Kĩgotho akũrehere mũirĩtu hana atĩa? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ tũhenagio nĩ meciria maitũ, kana njuge hakwa nĩgetha njokie kĩũria kĩu na njĩra yakwa niĩ mwene. Nĩ henagio nĩ meciria makwa ngona hihi mũirĩtu wĩna biga nene ta tũngĩhotana, kana mũirĩtu mwerũ kaũndũ keho tũkĩgeria kũingata ũirũ ũyũ hanini, no ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa merirĩria mana gũkũ mwĩrĩ igũrũ. No niĩ korwo ndorio, ingĩona mũirĩtu mũhoreri mwĩnyihia ona mwĩtigĩri baba Kĩgotho rĩ, na mũirĩtu ũkũhĩka gũthikĩrĩria rĩ, na etĩkĩre tũrutithanie wĩra hamwe rĩ, etĩkĩre akaruta wĩra ũrĩa arahota na niĩ ngahota kũruta wĩra ũrĩa ndĩrahota rĩ, mũndũ arũgame na principles ciake rĩ, na tũtigatigĩrĩre mũno atĩ twende mũno ũhoro wa gwetha mbeca, tũriganĩrwo nĩ ũhoro wa kũ brought up the family. Ũguo ndingĩenda ũriganĩre kĩoguo, ũhoro wa kũgĩa kana kamwe kana twĩrĩ ta ndutura na twĩna hinya wa gũciara rĩ, nĩ nguona hena ũritũ mũno mũno mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩenda kũgĩa ciana ta cigana? Reke njuge ũhoro wa ciana gĩkũyũ-inĩ kana ũndũire-inĩ ititaragwo, no korwo twarĩ hathire mwena ũyũ na tũrĩ hathire mwena ũrĩa rĩ, ũguo nĩ kuga no njigue ndaiganĩra kaũndũ kega. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, baba witũ na mami witũ, ũcio nĩ mwena wakwa niĩ mũthuri, baba wa mũirĩtu na baba na nyina wa mũirĩtu. Ũndũ ũcio no ũngenia mũno mũno makĩria, ona gũtuĩka ũhoro wa gũtukania ciana ũkaga na ũhoro wa baba Kĩgotho na ũheani wa ciana, ndingĩhota kwaria mũno igũrũ rĩaguo, no nĩ ndĩriragĩria gũkorwo ndĩna ciana na gũkorwo ndĩna family, tondũ ndingĩenda kũhana ta mwaki ũrĩa ũrĩ ũrugarĩ mũno, na twawĩkĩra ngũ kana twawakĩrĩria na indo iria tũrawakĩrĩria naguo, ũngĩwĩrorera wĩ haraihu tondũ no ũgũkĩingatwo nĩ ũrugarĩ, ũcokaga wona wakana ũkahora ũkehumbĩra na mũhu, na mũhu ndũrĩ umithio ũtũũro-inĩ ũyũ tũratũũra. Ũguo oiga atĩ mũhu wĩkaga atĩa? Ndoiga ĩyo nĩ mbũgũ yakwa nyene, kana nĩ mbũgũ yumĩte kũrĩ baba Kĩgotho ĩkanginyĩra atĩ mwaki ndũrĩ njiarwa wahora wĩhumbagĩra na mũhu. Wanakia mwaki kana wanerorera ũcũguo kana maitũguo kana ona mũtumia waku agĩakia mwaki, kana onawe ũgakia mwaki ũgĩcina harĩa kĩara-inĩ, ũngĩrĩkia gũcokanĩrĩria kĩrĩa ũgũcinaga gĩothe kĩarĩkia kũhĩa, mũhu nĩguo tigaraga, mwaki ũkora ũrĩa ũkũrĩrĩmbũkaga. Na rĩu ũngiuga atĩ nĩ gwakia mwaki ũcio rĩngĩ no wĩkĩrire indo ningĩ cigũgĩakana. Ũguo wahora wehumbĩra na mũhu ũrĩa warĩkia kuma indo-inĩ iria ũgũcinaga. He ũndũ ũraigire atĩ ahiki mũramarĩria thikũ ici mageka atĩa? Ahiki reke njuge niĩ hakwa mwene nĩ ndĩramarĩria hũthĩre wega, makahiũrĩria mandiamba, ukona ucio ni uhoro wa uregani na makagia no uhoro wa kuregana, rĩngĩ ukona marekĩra tũkuo tũngĩ tũgere ũguo ũkarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ kata keigua kana mũhiki ũyũ rĩ kata iguaga heho ciero na niĩ ndĩ mũndũrũme na nĩrie mwene ũrugarĩ rĩ, nĩkĩ ekĩra gakuo keho kahana gacibu karenda gũtuania atĩa?
na riu ri ndake muringa itherũ ngiamba mbatire ngimenya ni ati ari kiria gikuite mwena ucio ri ni agukinya handu agakorwo ati ndakwenda uhoro ucio na ni ekinya ni aumirire bara ugakirigwa atiriri akumagira bara nigetha ithuĩ tutuike akumũrũthĩrĩria na mũndũrũme akoragwo na maundu maigana maundu ta matatu uguo thiine wake kwirorera kwenda na kwiririria ithuĩ twaheirwo ni baba Kĩgotho o uguo tu kwirorera kia mbere tutari kwirorera kwiririria kuu twaheirwo ni baba Kĩgotho twambe na kwirorera mũndũrũme kwirorera kwiririria ona kwenda kuu mũndũrũme kindu kia mbere ni kindu ni kwamba kuona akamba akerorera we mwene twambe tugerie kuona akamba akerorera wona arikia kwirorera ri akeririria akarikiria na uhoro wa kwenda uria angeinukia muhiki ucio kana angetuika wa gwika giko kiu kimume thiine wake ahingie wendi wa ngoro yake atue matathegi metikirika akauga ucio niwe watheru ni njiarite mucie muna kana ni njiarite na muiritu muna uria mwaremirwo niwe aikia thikũ ici mekwenda kwirwo atia tondu wendi urakibora aikia thikũ ici makwenda kwirwo atiriri gutire kindu kia bata ta kugia na mucie uri gukinyaniria matuko no uri kuigua ni watuika ati tongetigana na aciari aku kana aria muikaraga nao ni wega onawe witikire tondu tikwiyuria wiyuragia ni kuria uragio onawe ukageragia kurora na mirorere yaku ya ngoro yaku thiini ukageria kuona mwanake uyu tondu ni andindiriire muno ri hihi na ni makoragwo mena ugi muingi muno tondu makoragwo mari ogi ona gutukira ririkana Samson na Delila muico na umenye Samson ahetwo hinya ni baba Kĩgotho no muico ni atoririo ni mundu gwitwo Delila tondu ni makoragwo na ugi muingi muno na mawara maingi muno makuria mundu ciuria uguo ungiaga kurigicurwo ni baba Kĩgotho umuhoe nama no utuike wa kurigicanio ni ucio urona mwega kana ni ucio urerorera ukona mwega tondu ndui kiria akuite nake ndui kiria akuite tondu ngoro ni kamutitu kahithaga mega na moru no andu mariri kurikia kwaraniria ni gugiethagwo kihonia kia uria mungigiikarania yes we ureciria hiki makuregaga niki ni hiki kuringana na uria ndeciragia wega muno nie ni twaragia na magakenio muno ni ciugo ciakwa no riu macoka makona ndina uhuthu tondu kiuria kia mbere manjuragia urutaga wira uriku mbeca ciaku ucingiragia na njira ihana atia riu ndageria kumacokeria ngamera thabari ndayajagia na ikinya rimwe na ni hindi ndirathie ndiharia uguo foundation ngiruta tumawira twa mugunda haha na haria wagweta kiugo mugunda mukahana ta mukuranu matikwenda mugunda ni makuhana ta makuregana naguo no ngageria kumaiguithia ngamera atiri tiga kurega mugunda na hinya uguo tondu gutire kindu kia bata ta mugunda tondu ona ungirora mugunda ri ona mundu arikia kuhuruka kana arikia kuhurutwo ni baba Kĩgotho ri tutimuhurukagia riera-ini uguo tiri ni wa bata muno atangiko ukora na maguru na kuri ukagwa o tiri-ini no ukigwira iria-ini ugituika wa kumerio ni nyame ngumi uguo tiri ni wageire kuheo gitio muno makiria na mundu etikire tondu tiri ucio no urithie ng'ombe no ukurie macani no ukurie indo nyingi na ikurute hihi tiri-ini uria utarenda na umenye ona indo iria urikoragwo hihi ukiendia no ngihingura green grocer kana no hingure uhoro wa guthie thoko indo icio urendia ukamenyaga ciumite o mugunda ona cirĩ theru kĩoguo ciumite tĩri-inĩ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo mũno tondu ndũbuthagio nĩ igunyũ hihi no wĩciria hiki rĩngĩ makurega nĩ tondu rĩngĩ mona rĩngĩ wĩna dreads ũguo na wĩna mbui makona ta mbui waruta kũ uhoro wa ũguũrio wakwa ndĩ kĩndũ form 2 rũbuĩ rwa mbere nĩguo rwambĩrĩirie kuonekana hau mbere mũrageria kũhana ta mũkũrũĩrorera na rũbuĩ rũu ngiuga rũtikũhũrwo ndayo na rũtigwĩka atĩa ona gũtuĩka matukũ macio nĩ ngoretwo tuika wa kwenja njuĩrĩ muno igagicoka uria yagĩrĩire undu itagũkĩoneka ati ndina uhoro wa mbui no nĩ kũrakinyire hindi thutha wa hiki kwaria nao muno ngona nĩ mangona ona ndageria kwĩigana kiwango kĩrĩa ndĩreciria o no makorwo makĩnyenda ngona nĩ tũroranwo ndĩragĩtua itua niĩ kana ndĩ horo ũguo ndĩrarota kĩroto ndĩrona kana ndĩronio nĩ baba Kĩgotho atĩ nĩ wega gũikara na uhoro wa njuĩrĩ ũguo ĩrĩ na kinya handũ hangĩ ngamĩrengagĩrĩra kaũndũ keho na ingĩgĩa mahinya igathondekagwo yuke kinya haha ciande-inĩ ũguo tondu Jesu Kristo onawe no nyende kumenya kinyuthi wake arĩ gutire mundu uĩ na ũrĩa ũngĩkorwo akĩmenya no atucokerie kĩũria kĩu ũguo na kinya andũ acio tene njuĩrĩ nĩ makoragwo nayo ũguo niĩ njuĩrĩ reke njuge niĩ nĩ ngũikara nayo na nĩ ngũgeria kũmĩthondeka no na hau ũrona tũbuĩ tuguo no korwo kũrĩ ona ingĩ cigũka gũtirĩ hĩndĩ ngũtuĩka wa gũcieheria tondu ona maandĩko ma baba Kĩgotho nĩ moigĩte wega kĩongo kĩrĩ mbuĩ nĩ thũmbĩ ĩrĩ ũgemu kuoneka kĩonekaga na njĩra ya ũthingu ndingĩkĩmenya kana hihi gĩakwa nĩguo kĩronekana kũringana na kĩrĩa gĩ thĩinĩ tiga rũbuĩ rũu ũrona no hihi mwene nyaga no agũkinyanĩria maũndũ mothe
mothe na matuike ma kwagirira uguo nie no njuge iyo ni thumbi humbitwo. Wena miaka igana? Miaka iria ndinayo ndina miaka 36 tondu ndaciaritwo mwaka wa 1986 that is back in 1986 mweri wa 8 tariki 8. Yes, iyo ni miaka yaku? Iyo ni miaka iria ndinayo. Na riu kire kigigi ni atiriri ni atutwarithia wega muno tukaigwa wena gikuyu kiritu muno. Hihi wewe muhoi Ngai? Nie reke njuge nie ndi muhoi baba Kigotho nama tondu mahoya ni irio cia mwetereri na hindi ria yothe ngukorwo ngiaria na baba Kigotho niwe uhotithagia gukorwo ndina uhoro uyu ndiraheana o toria njugire hau thutha hanini ndoiga ati ngoro yakwa ni amituite githima kia umenyo nako kanua gakwa agagatua kaihuri ka ugi riu umenyo uria aikaraga akihandaga thiini wa ngoro yakwa na meciria-ini makwa ni hotaga kuwiitururira kwi mundu ungienda guthikiriria na nigetha hihi atuike wa guthoma nanie kana ona kwiririria uhoro uyu mwega na nigetha tumaniririe tondu baba Kigotho ari magana hiu iria nduhu acionorithie iria njugi tondu ruhiu rwake rutigiaga mageca. Ari magana iria nduhu nigetha acionorithie iria njugi. Ni uthia kanitha? Nie reke njuge uhoro wa guthie kiungano-ini kana iyo reta kanitha ndikoretwo ngithie kanitha-ini no nie ni ngoragwo ngihuthira kirikaniro kiria kihuthagirwo unduire-ini na kiria kia matiga ici cia mugaruro iria itagaruritwo ciugo ona iriku ati ona ndagithoma uguo ngagia no guurio wakwa kiumbe na ngatuika hihi ingithie kundu ta macaka-ini tondu ni ngitagwo kundu macaka-ini ngakihoithie ngomiriria andu a mucii tocio marikitie gutigwo ni umwe wao ni ngeragia kumomiriria ona ngamathomera maandiko macio makona ti theru ndire mugaru na uhoro wa ukristiano ngakimomiriria na ngamahe umiriru ngamaiguithia ngamera gikuo ni gikuo tondu ona giakua giticokagia guoko na ni gikuaga ona iria ringiriire uguo ona ithuothe twi rugendo-ini rwa muoyo-ini na gutiri utagakoma uguo niguo uhoro uria wiho no cio niguo uhoro uria wi wa ikuaga nginya iria ringiriire ikuaga nginya iria ringiriire ati ona ni ukuona hihi ona mundu reke tukiuge mwena wa andu anja ukona ucio mutumia uria kihana ukona uyu ona no aheo 5 6 kana kuringana na mawoni ma andu kana ona 3 tondu twana kiigua mabũrũri-inĩ kinya thiini wa thi no ukaigua thiini kana ukaigua thutha wa gugithianga uguo through accident kana ona kiheo ciana na tutingi kihoya uguo ukaigua ni athie na twana twatuika twa kumura uguo gikuo giakua nginya iria ringiriire uguo niguo ndirenda gukorwo ngitariria na mataukwo uguo niguo kwina andu mangikuna uguo ni magwicini tondu otara twi thiini wa gicigo-ini gitu gatagatĩ ni kuri ikundi nyingi muno cikoragwo ciikuo hi kwina andu ringi mangikuna magwitigire meciria wi mwa ikundi ici iria ciana kwa cikikirwo mukana riu uhoro ucio ni wama tondu ona ni nyonaga kinya ingithie handu hihi ta kumenyekana wega tiga ni tari uguo ngumo yakwa baba Kigotho amihakite maguta na ngaya kumenyekana muno ona gutuika ndi ndambiriria gugithianga uguo maguru ni thianga uguo ngona ona haria ngugerete ukona na ndire na uru thiete nyinamite kaundu keho no ukona hihi aria twacamania ngona ni marehehera hanini ngamenya tigitio marahe no niko njetigira maranjetigira ngakimenya gwitigirwo kuu to kuru tondu hihi baba Kigotho agerete njira iyo nigetha akigerie kundaihaniriria na thu tondu o uria uratuika fame kana ta uria uragithie ukimenyekanaga muno no kigeaga igweta ukagia na andu aingi muno magukenio niwe ona andu aingi magucanjamuka niwe na makenda gukuhiriria oho gutiagaga thu 1 2 3 no kondicamanitie nacio cingikoo cigiguthugundira uru hindi ria cikuona njata yaku ikihenia kiuria kiu ngwenda gukuria atiriri ni unyuaga njohi kana ni ukigusagio na kanyamwa kagi kawanja koya kawanja koya reke njugi atiriri ndikoretwo ngihutania na indo icio ni ngoragwo gukorwo ngiciethema muno ona gutuika ni njikaranagia kana ndanaikarania na andu maracihuthira no kuringana na ndanarora ngona uria iracoka gutwara mundu ni nyonaga nyamu icio no cikorwo cigithukiria kana no cikorwo create a barrier in between me na baba Kigotho ngagitigira muno tondu ngona ingihuthira indo icio no gukinya handu hihi kiheo kana ugi uyu baba Kigotho ahete ingitukania na mathina ngona hihi no andunye anengere ungi na ndiwe wega kana nikio gigugituika gia gukihega basic needs kana indo iria ingikorwo ngibatara o muthenya na makiria muno ona kuruirira rurire uguo ndingienda gugitukania na ndire ndagitukania na ndigigugitukanagia ndatira baba Kigotho nduri uramwira ni urenda mundu
baba Kĩgotho njarĩtie nake gũkĩire gũtukire ona gũkĩire gũtukire no ndĩrageria kũmwĩra nĩ ndĩrenda no akagĩa na ihinda rĩa kũnjĩra gweterera nĩ kũrĩ igai ngakĩũria atĩrĩrĩ ũnyinyi nĩ ta ndogo na wathiĩ ndũcokaga baba Kĩgotho wareka ũthiĩ ũguo na nĩ ũrakĩona ona ndiĩnyitĩrĩire handũ ingiuga ingĩrera wengere ũrĩa hoyaga naguo ngakĩgeria gũkĩmũhoya na onake ngaigua nĩ aranjokeria kanjĩra umagara na wona woimagara o torĩa mũndũ ũgwĩtwo Moses kana Musa arĩkia kumaganĩrio nĩkĩ wĩna kĩo nĩgetha ngĩkũrathima agĩkiuga ena kamũtĩ enyitĩire na kau nĩko kahũthĩkire ũguo ngona ingĩona handũ ngwĩnyitĩra na handũ ndĩingĩragia ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno na akorwo hihi nĩho baba Kĩgotho arorete nĩgetha one kwĩrutanĩria gwakwa na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa ngwĩtĩkĩrĩka hihi ngĩkĩgia handũ ndĩingĩragia kahora ndagũka inform nĩ ũndũ wa mbeca tondũ ndigũgĩtangatha njuge atĩ ndĩhana nĩ ndĩraingĩria no ngũthiĩ na mbere na hihi riri wakwa nĩ ũgũtũma ona ũcio ũgũkorwo ũkĩnyenda agucĩrĩrĩke na tũhote gũgĩtuĩka nĩ tũgũikarania tondũ nĩ njũĩ no arĩbataraga mabataro mahana harĩa na nĩ ũĩ nĩ marĩragĩra cianda-inĩ cia rũme ona mangĩkorwo mena ciao nĩ ciao no cia mũndũrũme nĩ cia mũtumia na ciana na hihi atumia na hau ũguo ngĩgĩkorwo 1 2 3 yes hihi kwĩna rĩngĩ mũndũ ũrakwĩrorera ũguo na no ende kũgucĩrio akwende oro ũguo hihi no mwende rĩngĩ kwĩna andũ ingĩ mũno maiga niĩ ndina mũndũ no nyende kandeo rĩu oma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ ndingĩmenya harĩa baba Kĩgotho anjigĩire mũnyaka wakwa na thĩinĩ wa hihi tũngĩcamania no mweri kana atatũ tondũ no andũ no nĩ gũcamania macemanagia hihi mĩthiĩre-inĩ hihi ngari-inĩ hihi tondũ niĩ nĩ ndĩroneka kũndũ kũraihu mũno kana kũraya rĩ ingĩgethio ũguo hihi ona ngĩaria ona ngĩnyua gacai handũ na ngenio nĩ ũmwe na ngĩe na ũhoro wa kũmũthoma meciria kana kũgeria kũmũreharehe rĩ at least ng'aragu ya wendo ndĩyũmagĩrĩrio ta irua no ngeria gũkĩaria na nĩgetha ngĩone ũhoro atĩ ng'aragu ya wendo ndĩyũmagĩrĩrio ng'aragu ya wendo kuga ndĩyũmagĩrĩrio ta irua rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ng'aragu ya wendo no wĩyaririe kũrĩ ũrĩa mũrendana nake na nĩgetha hihi akũigue na agagũkũigua woe ikinya rĩa gũthiĩ hau mbere tondũ ona thabarĩ ndayanjagia na ikinya rĩmwe watigana na ũcio rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩregwo nĩ Wangũi na ũregwo nĩ Wairimũ ũguo ũgũthiĩ kahora na nĩ ũkwaga gũkinyanĩra yes tokorari ũhoro igie gũthiĩ road test road test ndikwenda twambe tũthiĩ tondũ rĩrĩ ici nyama ciingĩha kwĩ magogo no gũkĩ ũndũ cigĩe na mũndũ ikũrwaria kahaco na no rĩu ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahutio nĩ mũrimũ wa kahaco kana ũkĩrwara gakuo kaingĩ rĩu we haha gũtirĩ ũndũ ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩhutagia athuri ona ti mĩrimũ ĩyo ũrenda kũnjĩra ya mĩthiori ĩyo mĩrimũ rĩu ĩhutagia ĩkahutia mũthuri na ĩkahutia mũtumia tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ athire ũguo agĩtukania mũndũrũme nĩ athire ũguo agĩtukania mũrimũ ũcio nĩguo wĩtagwo mũrimũ wa mũkingo kĩhati na rĩu ũrĩ kũhutio nĩguo ũhonio waguo tũtirĩ twaigua nĩ ũtũũre ũhũthĩrĩte ndawa ũtũũre rĩu wĩyũmĩtie na cindano na kũrũmĩrĩra mawatho ma rĩgĩtarĩ na niĩ ha ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ baba Kĩgotho nĩ amenyereire na nĩ njũĩ rĩu maũndũ no magũthiĩ magĩrĩire ĩkorwo hena mũndũ ũrakwĩrora ũguo nĩ wĩcire wĩ mũndũ bruto nĩ especially kũringana na ũguo andũ maragwĩtigĩra rĩ no kũrĩ andũ marakwĩrora makona ta wĩ mũndũ bruto kĩmũndũ gĩtangĩhota gũikara na thayũ kĩmũndũ gĩtangĩhota gũikara na andũ arĩa angĩ na njĩra ya wĩiguithanio nĩguo niĩ no njugire niĩ ũguo mũranyona ũhoro wa thayũ niĩ thayũ ndĩwĩhumbaga ona makĩria ma ũguo ndĩhumbĩte nguo tondũ ona ndĩhumbĩte ũguo na nguo iria ingĩ ũngĩcoka ũnyone nacio gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ njaga tondũ ndirĩ mũgũrũki ona ti andũ aingĩ mathiaga njaga ũguo thayũ nĩguo ngoragwo na mũingĩ ngaga wa kũgayana nake eta mũtumia athikĩrĩrie ndĩmũthikĩrĩrie tondũ ngoro yakwa thĩinĩ ĩkoragwo ĩhorerete ta guoya wa kagondu no wende mũtumia ena kana reke njuge ha ũhoro wa mũtumia wĩna kana ndikwamba kwaria mũno tondũ ndanakorwo na kana kenjokie kĩũria kĩu ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wa mũtumia wĩna kana kwa ihinda rĩrĩ no nyambe njuge aca tondũ ndirĩ ndĩragĩtukĩrĩrwo ũndũ itakũhota gũgĩtema nduma na ithanwa ũtheri ũgĩtuĩke wa kũgwata gũthamaka reke njuge hatikinyĩte handũ ngatukĩrĩrwo ũndũ ingĩgĩtuĩka wa gũtema nduma na ithanwa kana na rwanjora atĩ ũtheri ũgweta gũthamaka ndiona hinya wa gũtema nduma na rwanjora ũtheri ũgweta gũthamaka na njĩra ya kwaria tondũ nĩ ũgũkĩona gũtuĩkaga life begins at 40 nĩ ũhoro wa ma rĩu ngakĩona tondũ nĩ ngoretwo ngĩthondeka mũthingi wa gwakwa tondũ ha kanyũmba ngĩrĩ nako kanini kega ũguo handũ tũngĩtunga na kanyũmba kena thayũ na kanyũmba ona arĩa tũciaranĩirwo matangĩũka kũringaringa tondũ mũciĩ wa thigiriri ndwathagwo nĩ njogu ũguo nĩ magũka menyihĩtie magĩũka gwakwa o ta ũrĩa onaniĩ thiaga ndĩnyihĩtie ngĩthiĩ kwao ũcio wa thigiriri ndwathagwo nĩ njogu
ngenda gucokia kiuria giaku ni atiriri korwo ndona utari na kana twambiriria hau ri na nigetha hihi ngoma cia gwitu na ciakwa itikana regane ri ndakena muno tondu tikuga ati ana tikuga muhiki we mwana ni muru tondu hihi mundu ni agithiaga uguo kirodi test kana meririria ma mwiri mangitongoria mundu muno aremwo ni kwirigiriria ri ni agikoraga muthako-ini ta ucio na hihi mwana ki uria macamania agakorwo endago hihi gukimuthikiriria kaundu keho na undu ucio gigituika wa gukinyanira mwana ki akiona muirigo kumuthikiriria kaundu keho na mwana ki agikiona muirigo arikia gwika giko kiu ni undu wa gwitengerio ni thirikari na maundu matiganite na gwitigira muno ureri. Yes. Ni maundu maria mamutindikite. Ni maundu maria ni aconagwo nini na ni endaga uhoro uyu mwega na mwiri ni urenda na mwiri riu ni urakinya handu ni urenda gwitetera. Na riu gongikinya mwiri ni urenda gwitetera na ni ona handu wa gwitetera ri kiura ruga. Yana kiara batera atumia na hindi barenda gwitetera be ukumera atene. Riu anake aria matari na atumia na ni marabatara atumia gutire hindi ungiikara uguo mutumia agukore kana ona muiretu agukore reke tugie na uhoro wa kumariria we ona warumwo ni utondu reke njuge ni makoragwo o defense wao sana gutire muiretu ungithie agwitikirite o rimwe atangikorwo hihi ni nguma yaku iguite kana hihi atangikorwo ni kindu giaku wina kio arenda gukuera acoke ethiire. Uguo no njugi atiriri ni wega tuikare tukimaragiria tondu kwaraniria ni kwenda na kwaraniria ti gutua cira na kungigikinya mwanake ni warumwo ri aikiti 12 tarutwa mwathani ona ithuĩ tutire 12 warumwo ni wairimũ ndukurumwo ni wambui na ndukurumwo ni wa ngari tukirekiria ni kurekereria ihoya kuri andu aria baretha andu ni kubarekereria ihoya nona kio nguri kiuria atiriri hi kiheo giki gia kuru na gigithie ku riu ri kiheo giki giakwa muno thiini wa Gikuyu-ini kana ruriri-ini rwa Gikuyu no nyende githie iguru muno na kimenyekane tondu no ndirenda kinya turigia na ihinda ria kumenya kinya uhoro wa ruracio no ria makinya macio makinyukagio no ria ungikihikia muiretu wina kana tondu mwana muciare ndagiteagwo uri ubatie gukorwo ugitheria maundu macio no korwo ndikinyanirie uhoro wa kumenya undu ucio tondu ni ukunjuria no njurio uhoro ucio umenyeire ku na nduri mutumia na ndukigite mutumia ugatua matathegi kana ugakihiki ucio wina kana matathegi ni gwika atia gutua matathegi ungikorwo reke tuge ni wakihikania warikia kuhikania muoya na riu ndi mwanake woya muiretu mwagituika agukorwo ati ni mwagia na giikaro na mwahana ta mwahikania kana mwahikania gutua matathegi ni uhoro wa kuonana uhoro-ini wa thiri-ini na riu hihi ugagitua matathegi magatuika magwitikirika muiretu uria akahurira gatarama na mbere ukauga ucio niwe watheru baba kigotho ni akamanene tugieterere kiria gigaciarwo uguo riko ni mwaruta ni mwakenania na riu gikeno giakenuka na nambia ni kuma kinya riu na thina ni uguka undu ungi na ni ugutuika ithe wa ruriri kana nyina wa ruriri yes riu ni koretwo he ndirigira ati ni ukenda gukama niki njogu ikarire njege uhoro ucio ni wa ma no uhoro ucio ngenda gutariria na kinyi muno na njitikirike tu na thikiririke tu tondu uhoro wo tauku ona aria mahunjagia kiugo kia Ngai no uthome bazi imwe ya Bible kana nie no thome bazi imwe ya kirikaniro kana kamuhari kamwe ga kirikaniro uri ingihunjia nako tiguo ucio ngiagioka kuhunjia nako no ithuothe turahunjia uhoro wa baba kigotho kana Ngai ucio uikaraga hitho-ini uguo nie iyo ndimite ni mbugu ndukamiethe umite ni thimo iyo ni mbugu ati ni tugakama njogu tuikarire njege uguo ni kuga atiriri no ukorwo wi thina-ini munene no ukorwo uhatikitwo muno ni muturire no rigwo ukoimirira ku no ni uramenya baba kigotho no akeyonania muthenya umwe wa mithenya kana ihinda rimwe riria ritoikaine ni ririku uguo ugako uhinyiririkite muno arata marakuona magathie ta ngari arata marakuona magathie ta ruheni kana ona magacenjia njira nigetha ndukamahoya uteithio no umana kihoto ihinda ria baba kigotho ria kinya okaga ta muiyuro wa guturia no ti wa kunina akagarurania mahiga maria mari ruwi ciuraga cianika iguru ria mahiga igatuika cia kuhia ni riua nao aria maronaga tota ngiteithika makona ni wateithika uguo na njira nguhi ndirenda gutheria njugi atiriri kiundu kiria wonaga ta gikirima muturire-ini ri kirima reke tuge riu ni njogu kiundu kiria wonaga ta gikirima muturire-ini ri baba kigotho ni agituaga kanyamu kanini ta njege andu aria maronaga wi kirima-ini kia mathina kana kia muturire Ngai akamonia ati ndamwambararia na kanyamu gaka kanini muno kaigana kanyoni kaja kana kaigana njege gatuika ga kuiyuria uhoro wa utonga na uhoro wa gikeno muturire-ini wake wothe uguo ni warikia gukama njogu uikarire njege
nä å kä ragwo Bibilia-inä atä ngamä nä kagera imeni rä a cindano. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩ ndona nĩ tũratwarana kĩoguo mũndũ ũngĩhota ona gũthoma maandĩko macio amethe harĩa marĩ nĩ mararingana na ũhoro wa gũkama njogu ũikarĩire njege. Rĩu ngũri nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoyaga tondũ nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Mwathani mũtwanaga nake ikinya gwa ikinya. Niĩ ndĩ ngwatanĩro nũmu mũno ĩtangĩenyenyio nũ kana nũ tondũ niĩ nĩ hoyaga Baba Kĩgotho atĩ etĩkĩre tu ona thĩinĩ wa rũrĩrĩ itugĩ iria iranyegenya ikindĩrwo mũthingi ũnyitio nyũmba ĩtanagwa. Gũkũ nĩ kũnyitanire. Rĩu nĩ tũthiĩte wega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ũgĩ. Thaa ici nĩkĩ ũreka mũciĩ thaa ici? Rĩu thaa ici tondũ no hĩndĩ ndĩrakĩambĩrĩirie gũgĩhana ta ngũtuĩka celeb na gũkũ nĩkuo gwa kerĩ gũkorwo ngĩtwo ndĩitũrũre ũguo ndĩrathiĩ na mbere na kwĩitũrũra. Rĩu kũrĩa gwitũ mũciĩ nĩ ngoretwo ndĩna tũmacani na ndĩna kagombio kanini hau ũguo nĩko ngoretwo ngĩtungata ona kana rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩtuĩka celeb hanini ndikĩrĩ ndakiumagara mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ndĩretwo kũndũ kũingĩ mũno nĩgetha ngacokie ciũria iria rũrĩrĩ rwitũ rũngĩenda gũkorwo rũkĩmenya ũguo ndĩrahota o gũkorwo ngĩtungatĩra kagombe kau ihenya tondũ nĩ ndĩrakorwo ngĩtwo nĩgetha ngahota gwĩkinyia na magũrũ makwa kũu ndĩrarĩkia gwĩtwo nĩgetha ngĩgerie gũtheria ũhoro ũyũ na nĩgetha ũhoro ũyũ andũ a rũrĩrĩ maume nduma-inĩ tũtuĩke ciana cia ũtheri. Yes. Thank you. Rĩu waiga ndũikarĩte ũngĩũria andũ arĩa marakwĩra ũngĩenda magũteithie nakĩ? Niĩ no nyende mũno. Ngĩenda tũgũteithie atĩa? Niĩ no nyende okorwo nĩ ta inyuĩ kũringana na harĩa mũthiaga event cianyu kana handũ mũngĩkorwo nĩ mũthiaga handũ ũhoro wa kwaria kana kũrũcokia mũkaro tondũ mwaragia rũthiomi rũrũ twendete mũno na rũrũ tũciarĩtwo naruo rũtarĩ rũciarithanie mũkanjĩtaga handũ ona niĩ ndingĩremwo nĩ kũheana ciugo igĩrĩ kana ona kũheana mbũgũ igĩrĩ ithatũ mũndũ wĩ matũ agakĩigua na mũndũ wĩ njigua akaigua na nĩgetha hihi kũringana na kĩrĩa tũrĩ mahandaga thĩinĩ wao magathiĩ okorwo nĩ mũndũ ũrarera twana agakĩmenya okorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ na tũirĩtu akageria okorwo nĩ ta mũtumia agakĩgeria gũkĩmenya ũrĩa akwĩra tũirĩtu twake o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩgimaraga okorwo nĩ twakĩambĩrĩria gũkĩmera tũthetha ndũgũ agagĩtwĩra rĩu ũbatiĩ gũikara ũũ no ũgakĩringa nguo na ũgatumania magũrũ ũkarĩ mũhithe nĩ mwega. Rĩu iga ũngĩenda tũgwĩkia ta project ĩrĩkũ ũngĩenda tũgũteithie nayo? Rĩu nĩ project ĩrĩa ingĩenda angĩkorwo nĩ mũthiaga show cia hana harĩa tũgagwĩtaga mũkanjĩtaga tafadhali na mũkaheaga chance ya kwaria na kũmarĩria nĩgetha ona ngĩtuĩke celeb mũno na ngakĩonaga gĩa kuona nĩgetha ũrĩa ũgũkĩnjĩtĩkĩra rĩ agakĩmenya nĩ ahikĩire njũrũgano. Yes. Nĩ kwĩra mũndũ ũngĩuga rĩngĩ tondũ na tũkamba gũcokeria ngatho mũthuri wa bata mũno wĩtagwo Jeff Kuria. Nĩ mũthuri ũnyitagĩrĩra jeshi mũno tũkwenda kũmũhe gĩtĩo mũno nĩ ũrathire gwake toka andũ angĩ maringĩ nĩ ũromokire maũndũ maku mathĩna maku nĩ marathirire. Reke njuge ona nĩ wega mũno nĩ kũnjokia hau njuge ũma na kĩhoto twambe tũcoke kũrĩa gĩcagi gĩa gwitũ gĩgwĩtwo mwena wa Kangema kũrĩa Ndoiga njiarĩirwo Gĩthĩga gatũra kanini mũno getagwo Gathima. He mũndũ ũngĩ ũrahotire kũnduta gĩcagi na njĩra ya gũkinyĩrwo nĩ kĩheo gĩkĩ gĩakwa ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani tũgĩthoma twathomaga nake kũrĩa Gĩthĩga primary school no akĩrĩ mbere yakwa hanini na Kĩmani ũcio nĩ wa itũra rĩa gwitũ nĩ tũyaine mũno no gwagĩkinya nĩ ũhoro wa mĩethere-inĩ tũkĩhana ta tuoranwo tondũ nĩ agĩthiangire mũno na gĩthomo na mbere niĩ ndagĩthoma kinya form 4 ũngĩkĩritũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre ũcio nĩwe ũrahotire kinya kũnyonania na mũndũ ũgwĩtwo Jeff wa Inooro FM arahũthĩra mbeca ciake na ti wĩra aranjĩrire ngathiĩ kũmũrutĩra nĩgetha ngathiĩ kũrĩha thirĩ ũcio arandĩhĩra fare ya kuma gwitũ Mũrang'a na gũka kinya Nairobi na kinya fare ya gũcoka na nĩngĩmũcokeria mũno ndĩ gũkũ gwĩtagwo Stanley Heavens njuge Baba Kĩgotho amũteithie amwende mũno na akĩmũtheremerie njiarwa na atuĩke wa gũkĩona wega mũtũrĩre-inĩ ũcio ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho mũno nĩ Jeff Kuria wa Inooro nĩ andutĩire wĩra mwega mũno tondũ ona kĩrĩa ndĩrarĩa na nganyua kwa ihinda rĩrĩ ona fare ĩrĩa hũthĩrire ya gũka kinya gũkũ Stanley Hotel Mũrang'a yonekanĩte kũgerera Jeff Kuria tondũ kĩrĩa ndĩrarĩa na nganyua ona kwĩhumba gũkũ mũrona ngĩhumba nĩ mũrona tũkuo tuothe nĩ tũkĩrĩ twerũ kana matonyo maya nĩ makĩhanĩte ta makĩrĩ merũ ũguo nĩ ahumbĩte riri na nĩ atũmĩte riri wakwa ũkorwo ũgĩthiĩ wega. Arorathimwo mũno na Baba Kĩgotho amũtheremerie njiarwa na wĩra wake na arĩmage gũkũ mĩena tũtũre
uria twendanite turirikanite onake angĩkorwo na event akagiaga na ihinda rĩa kũnjĩta ngakĩgweta ciugo 2-3 tũkĩrathimanĩrio nĩ baba Kĩgotho. Thank you. Hena mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyamu, no wende gũikĩrio kanyamu? Kanyamu no nyende gũikĩrio na ihenya mũno tondũ mĩtũkĩ mĩũru no yakũraga mũndũ. Ona gũtuĩka nĩ kũĩ atĩ guoko kũrĩa kwamũkagĩra gũtirathimagwo mũno ta kũrĩa kũheanaga. No ndĩrenda kũmenyithia mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana mũndũ wothe ũratwĩrorera tondũ ndĩna ma nĩ tũrerorerwo wega biũ, menyithanie nama atĩrĩ nginyĩtio na rimu ndirĩ ndĩrerũgamia na njĩra njega, no ũma na kĩhoto ĩtĩkĩrai kũnjikĩrĩria o kĩndũ, no na ingĩgatuĩka wa gũkinyanĩra rĩ nĩ njũĩ gũcokia guoko tondũ ona nĩ tugaga igĩrĩ nĩ irĩ guoko, na to gũcokia guoko kũrĩ arĩa makũnjikĩrĩria, no tũrĩgĩaga hihi no horo wa kwenda gũthiĩ gũteithania, na nĩ ndĩkoragwo ndĩ wa gĩtĩ kĩa mbere gwakinya nĩ gũteithania, kũngĩgĩkinya nĩ ngũkinya stage ĩyo ya gũkorwo ndĩ na ũhoro wa kuga atĩ kanyamu nĩ kenyitĩrĩire nguo-inĩ. No wende kũhingũra YouTube yaku heage andũ ũhoro? No nyende kũhingũra mũno YouTube heage ũndũ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ onaniĩ no ngũteithĩkĩra ho, ona ngagĩa na ũhoro wa gũkorwo ngĩnyitĩrĩra na ngakorwo nginya ndĩ na ũhoro wa gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti kũringana na ũrĩa ona inyuĩ mũgũkorwo mũkĩnyitĩrĩra. Yes. Thank you. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Namba yaku ya thimũ nĩ waheana? Namba yakwa ya thimũ mũndũ nĩ oya karamu kana ũrĩa ũtarĩ na karamu akĩnyite thimũ yake wega na atuĩke wa kũmĩandĩka ta ũũ ngũgĩtarĩria: 0722 159463. Once again, 0722 159463. Iyo ũgũkĩmĩsave ũmĩandĩke kenda ngwĩciria no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria, na no tũgũthiĩ na mbere ona gũgĩkorwo na mawaciriano. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda kũmenya wĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ kana ũnjĩgie, no ũhũrĩre na namba ĩyo na no tũgũtuĩka a gũteithania na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. No mwena wĩgiĩ mbeca ũmenyerere mũno itirĩ irenyitĩrĩra nguo-inĩ wa matha. Rĩtwa kenda rĩimire kũ? Rĩtwa kenda nĩ wega mũno gũtarĩria. Njuge rĩtwa kenda nĩ rĩtwa rĩokire na ũguũrio mũno, na rĩtwa rĩrĩ ngĩenda gũtarĩria marĩtwa makwa marĩa njiarĩtwo namo. Njĩtagwo John Waithanjĩ wa Mwangi, na ndiriganagĩrwo nĩ my mother ũrĩa wĩho tondũ baba witũ nĩ akĩrĩkirie gũthiĩ ũkiri-inĩ, no my mother akĩrĩ muoyo-inĩ ũyũ, na baba Kĩgotho nĩ augaga wega atĩ nĩ wa arĩa marĩ muoyo, na baba agĩtuĩke wa kũhurũka ũhoro. Ngiuge atĩ na my mother atuĩke wa kũgeithĩka mũno mũno na arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtainwo ona arata akwa arĩa marathikĩrĩria a Kĩbere, a mũndũ ta ithe wa Mbaire, mũndũ ũgwĩtwo Kĩano, ona Maina, ona Mwangi wa Tirathi, arĩa othe marathikĩrĩria na njeci yakwa yothe, na kũrũngara wa Mũtonyi, acio othe ningĩ macokeria ngatho na nĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩrĩra tondũ nĩ mokaga tũkagĩa na njũng'wa ya kenda na tũkagĩa na ũhoro wa gũkĩaranĩria, tondũ andũ mekwaranĩria nĩ marutanaga thundo. Tũcoke harĩa ndingĩriganĩrwo marĩtwa makwa nĩ niĩ ndĩroiga njĩtagwo John Waithanjĩ, na kiugo Waithanjĩ nĩkĩo ndĩrenda tũrore mũno tuge ndorio ũhoro wa rĩtwa kenda rĩoimire kũ. Nĩ marĩtwa maingĩ mũno maigananĩirie ndemwa icio ciakwa ũngĩtara ĩmwe ĩmwe. Rĩtwa Waithanjĩ rĩrũgamĩire ndemwa kenda. Ũguo kenda nĩ kũnyihia rĩtwa Waithanjĩ na njĩra ya kuga handũ ha Waithanjĩ ngagĩtwo kenda, kenda mũiyũru. O torĩa tugaga Gĩkũyũ-inĩ marĩ 11 tũkĩhe mũbĩa mũicaka mũyo nĩ agire mwene, ngĩgĩtigwo ndĩ kenda mũiyũru na ũhoro mwega nĩ ũgĩtuĩka wa gũkinyanĩra. Atĩ we waheire mũbĩa? Ũmwe twaheire mũbĩa nĩgetha tondũ rĩu mũicaka mũyo ũrĩa ũgwĩtwo wa mũyo nĩ agire mwene, airĩtu aya nĩ macokire gũkĩonera athuri. Ũhoro wa harĩa arĩa meragwo arĩa kenda, airĩtu arĩa 10 marĩ ho, gwatuĩka kenda nĩ monire athuri, ũmwe nowe wagire na nĩwe wetagwo wa mũyo, magĩgĩtigara kenda ngakĩona kweli ndĩ rũrĩrĩ-inĩ mũno tondũ airĩtu kana atumia nĩo nyina wa rũrĩrĩ. Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũkwenda tũrĩkĩrĩrie tabarĩra na waheana namba yaku ya thimũ, na tuge nĩ tũkũhoera andũ arĩa matarĩ na andũ tũmaneane. Nĩ tũkũmaneana, tũtikimaneane, tũtanamaneana. Nĩ ndacokeria andũ othe ngatho na nĩ ũndũ wa gũkĩnyitĩra, na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra, mũtikahũme gũkorwo mũkĩnjikĩria kanyamũ narĩ ngĩtige gũcũnwo nĩ narĩ ngĩrũgame wega, ona ngĩtuĩke wa gũkorwo ngiumwo nĩ ũhoro ũyũ na njĩra njega tondũ ũnyumaga togo. Na ũgo reke njuge niĩ nĩ ngoragwo njũĩ atĩ ndĩ mũndũ mũgo, na mũndũ mũgo nĩ kĩoni wa rũrĩrĩ, wa kuonagĩrĩria rũrĩrĩ njĩra kũgerera mũthĩgi ũrĩa nengeretwo. To nginya njoe mũtirima ndĩtirimie naguo, no mũthĩgi ũrĩa ngoro-inĩ yakwa no thamakagĩrwo naguo nĩ baba Kĩgotho. Ũguo nĩ tũkwĩneana kwĩ baba Kĩgotho na njokie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ ona wa kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ, na twagĩa na ũhoro wa kwaranĩria tondũ harĩa arĩ kana atatũ mararĩrĩria ũhoro wa gũcokia rũĩ mũkaro, ũhoro wa ũndũire na ũhoro wa baba Kĩgotho.
hau niho akoragwo na njira nene rekei twetane na ore no mwanake onake ni umwitanire nawe mukitanire hatiri undu tanganja no tukwita nawe ni ndina mundu kuoneka wina mundu na twana tutigitaragwo kamwe twiri tutatu no ndukiyagitie no gicokio riko tondu baba Kĩgotho ndari ho guka kumba angi ni arikirie kumba Adamu na Hawa na tuwe uhoti wa procreation kana uhoti wa gwiciara koguo o mundu eke kaundu twihurirwo kisi tuitwo ni rurimi mirengeti-ini iri uhoro ke tugie na uhoro wa gugitana na iguru baba Kĩgotho torio turaga muoyo ni ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno ndi guku Stanley Hotel mwena wa Mbiri Murang'a ni ndiragucokeria ngatho ngakwenda muno na ngakwira ni wagiriire gitumi miario yothe twaria niwe umikirite ngoro-ini citu ugatutua githima kia umenyo na tugatuika agucenjania uhoro wa ugi reke tutikanahane ta hiti iria yahonokirio ni muhonokia mwena uria ngi igicoka kumweterera igituika ya kumuria na agituika wa kurira twahoya baba wa matu-ini witikire gutuonekanira utuike wa gutuika maundu mega na makirathimo reke baba wa matu-ini na ithue twita jeshi kana mbeu nini aria makinyanirie kihinda gia gukorwo makigia na endwa ao utuike wa gutuonekanira na nigetha o umwe witu agie na uhoro wa gwitikirika mwanake kana muiritu agie na uhoro wa gwitikirika na uhoro wa gwitikirika ucoke utuike wa kuwikira kirore kiega ati andu acio magutuika aguikarania no maguthaka ithako ria andu eri agima riria riumaga tumundu ti kamwe kana twiri kuringana na uhoti uria gutuhotanira naguo baba wa matu-ini ni tuwi wega na mababa Kĩgotho uikaraga hitho-ini na ni uwi meririria mangoro citu itikira tutigatuike ta mbarathi iria hotu iria icieriragiria mundu akeririria mundu muka wa uria ungi kana mundurume wa mundu muka uria ungi itikira gutuonekanira na witikire gutuika wega no tuhotithie tukwigwatira aria matari athece ni mbuca tondu baba wa matu-ini aria mathecetwo ni mbuca ni tugutuika aguka ugeni utacokagwo na tutikwenda guka gwaku narua ni tukwenda baba wa matu-ini gutonya na andu ugira ona ningi kuheana uhoro uyu waku kuringana na gutuhotithia na nigetha maundu maitu matuike ma kwagirira gituteithie na ma utuonekanire ithue tutari atumia na ithue tutari atumia na aria matari na athuri umonekanire na aria na utuike wega aria mena micii utuike wa kumaturiria kihiko kiao tondu na maandiko maku matheru ni moigite wega micii na indo ni magai mangiuma kuri maithe no mutumia mugerekereri oimaga kuri baba Kĩgotho gituteithie baba wa matu-ini mundu egwatire tondu ninge tanie na uria twinake haha mwena uria ungi wa gukioya kamera ni mundu mwithi kana turi andu ethi turakura tutingetiria magerio muno na thina witu thiini wa muturire uyu uhithitwo thiini wa andu aya tuteithie baba wa matu-ini gutema nduma na ithanwa utheri wonekane mwena ucio baba wa matu-ini na nigetha tutuike agutiga legacy njega na nigetha ona ruciaro rwitu rutuike rwa gukinyanira itikira tu tukame njogu tuikarire njege na witikire tu tuhote guthie na mithiire iria miega na tondu mundu muhutu ndaringagwo itheru ria irio na uma na kihoto gutire hutu njathiki ithue twita jeshi na ithue twita andu anini aria baba matakoretwo kihiko-ini na mareririria kihiko twina ng'aragu ino ni gutumania baba waga guturora na ritho ria tha hika baba ututhare ugwati-ini no tuthare ugwati-ini uyu baba wa matu-ini wa gukorwo tutari atumia na nigetha maundu maitu matuike ma kwagirira tondu baba wa matu-ini tugutukania kana tugutuika agutukania ndungu na njeke mwaki wakane ndogo yure tondu ndogo nayo iri gutuika ya guthie naku iguru kuria tutoi muno ndicokaga gitikire tu baba wa matu-ini njiarwa citu ithereme ciena ugi no menyo ona utauku baba wa matu-ini ni hakwa ndita kenda uirua ndiritara hinya mbake ndituragia uria o umwe witu ukunjitikira muhiki mwega muthaka na mwitigiri Ngai nie ni njui mwari mwega ndari athira igana uguo nanie ni ngugeria kuiga thogora wake na njira iria yagiriire tondu na inyue ni mureonera ni ndarika kwambarario njikariirio giothamaki na ndikuga ati ndigathina ringi amu ni thimbaga na ndiure nikio ni twetiganirie hari we baba Kĩgotho utwarane na ithue no tuike wega no tuonekanire thiini wa miturire itu miethere-ini itu baba Kĩgotho no tule baba utuhotithagia kunyitirira aria mari thi muno na nigetha ona umatuike agukira tondu ruhiu rwaku ni ruria rugi muno rutemaga rugithie na rugicoka andu aku makona utheri nduma igatuika ya kwaga tugakiona muirigo wa utonga munene ona thayu muingi muno makiria uguo baba Kĩgotho ni twakurie tuiguire tha utwende muno makiria aria megwa
megwateire nĩ megwatirĩre na megwatirĩre ta nguo ya mwĩrĩ mũndũ anyite wake na mũndũ arũmia wake tondu niĩ nĩ njũĩ oma ũrĩa ũtagwĩka ũguo gũtirĩ ũtegũkua na rũrĩ ikundo ũrĩa ũrathimĩirwo nĩwe aranĩriai nake na mũtuĩke agwetha solution kana kĩhonia kĩa mũtũrĩre ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩmũhĩnga mwaranĩrie tondu kwaranĩria ti gũtua cira kwaranĩria nĩ kwendana reke tũgĩe na mĩthingi mĩega thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩrĩra nĩgetha baba wa matu-inĩ tũhote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rekei tũgĩe gĩathĩ kĩmwe nyũmba itũ tũnine hũhi na ngarari na tumenye na mana ti therũ nyama ya thuri ndĩtharanagwo ũguo o mũndũ enyitĩre mũtumia wake na amenye yo nĩyo nyama yake akamĩrĩaga na thayũ na amenye nama atĩ rwĩga rwa mũthuri rũtirutagĩrwo mũgeni ũguo nĩ twahoya ũtwĩke wega ũtũrathime naguo wega waku na ũtugi waku na ũtana waku ũtũiganage na ithuĩ tũgĩage na ũhoro wa gũkũhoya gũkwĩrĩgĩrĩra na kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtuĩka mũru tondu we wĩho nĩgetha ũtwehererie nduma na ũtũre baba wa matu-inĩ ũtwĩkĩte wega na nĩ tũĩ wega nama mbũri ĩnoraga nĩ kũrĩithio nyeki-inĩ nduru ona gũcũnithio mũnyũ twetiganĩrie harĩ we nĩ ũndũ wĩ baba kĩgotho na nĩ ũtũiguaga thai nyũmba itũ thai nyũmba itũ thai ndũire tũigue thai thathaia Ngai thai kĩrorũma nyambo rĩu rĩ atoiga arake matihota gwĩtiria matihota gwĩtiria magerio tũrĩ andũ ethĩ tũrakũra tũtingĩtiria magerio kwaria ma na magerio nĩmo macio maratwĩkĩrĩra wathi waria na mũhiki ũyũ handũ akwĩre ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngoro yake na nĩ ndĩmatarĩria ndĩmere kiugo maitũ kĩaumire na ũhoro wa kuga ma itũ kana ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũtumia ũguo na njĩra nguhĩ kuga kairĩtu gaka tondũ no gagetwo maitũ nĩ kagerie mũno ma ĩrĩa kenayo thĩinĩ wako rĩ gatigakĩhĩngĩce mwanake ũcio ũrũngarĩte ta itimũ atuĩke wa gũkĩũrĩra ũguo ta mĩrĩo yake na gũtirĩ hũtu njathĩki gũtirĩ hũtu njathĩki no nginya hũne ona kana gaku na twana twakuo na mũkaguo no nginya ũngĩtuĩka wa kũmũhe kĩrĩa arenda na nĩgetha wamũtũma agakũigua okay yes thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya ithuĩ nĩ tũkũgeria gũteithia harĩa tũkũhota nĩgetha ũhote gũkorwo ũkinyĩra andũ aingĩ mũno ũtara kũngĩhoteteka na kĩheo gĩaku gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩgĩthathara nĩgetha ũhote gũkorwo gwĩka maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera na gwĩtĩkĩra gũka gũikaranĩra hamwe na ithuĩ nĩ tuge nĩ thayũ kĩrorũma nyambo thank you asante sana thank you ũcio nĩ mwĩroreri witũ tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũcio nĩ Kenda na nĩ mũthuri wĩna kĩheo kĩa bata mũno tũkwenda gũthiĩ na mbere tũkĩhurutĩra kĩheo kĩu nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩkinyanĩra o ta ũrĩa Ngai we mwene endete tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno thiĩ na mbere gũsubscribe no gũshare no comment nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ nake ũretagwo Kahari tũgĩke o kaũndũ nĩgetha tũkĩgĩa andũ aya gũtirĩ ũthũire tigakĩaga tũtũnganie ndungu na njeke tũmambe ta tũrathi tũkorania na magetha tũkĩinũka